Nĩ mbica ya thingo ciĩna mĩatũka, ndirica cihumbĩrĩtwo na makonia, ũndũ ũmwe na mĩrango ĩtarĩ na konji thukuru-inĩ wa Gatamaiyũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Mbica iria nĩ cia kũmakania kuona aikari a gũkũ nĩ marĩ na atongoria mathurĩte kũmatungatĩra. Thukuru ũyũ ũrĩa ũkoragwo mũhaka-inĩ wa icigo cia ũmbunge cia Gatũndũ ya mũhuro, Juja ũndũ ũmwe na Gĩthũngũri ũkoretwo ũtiganĩirio kumana na atongoria a icigo ici kũgucanĩria igũrũ rĩa no ũbatiĩ gũkorwo agĩtungata maũndũ-inĩ ma ũthii na mbere. Ngĩona ũteithio irathi ta ici ithondekwo, tũge tũthondekerwo irathi, ona ciana no icoke, ona yo performance ya ciana nĩ kũringana na environment ĩrĩa ĩkuo. Mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ Joyce Njeri augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie ikĩro cia mathomo gũthiĩ thĩ thukuru-inĩ ũyũ na makĩria gũcũngĩrĩria arutwo aingĩ gũthama. Ciana nyingĩ nĩ ciumĩte gũkũ nĩ kuona ũrĩa cukuru ĩhana, tondũ rĩngĩ mũndũ agĩũkĩte akarehe mwana ena uniform njerũ agaikarĩra gĩtĩ gĩthũkĩte, uniform ĩgatarũka. Ona ndũngĩigua wega mwana fulani ekiuma ndigi nĩ ũndũ ũrĩa gĩtĩ kĩhana. Mwarimũ ũyũ nĩ orĩtie atongoria a icigo ici kũgĩa na gĩikaro kĩa hamwe na kũiguithanĩria no ũbatiĩ gũkorwo agĩtungatĩra thukuru ũyũ nĩguo kũnina mathĩna maya. Simenyaga nĩkĩ gĩtũmaga cukuru ĩno yage kũheo funds cia CDF, tondũ niĩ ũrĩa ndĩciragia nĩ atĩ CDF yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩteithia cukuru kũringana na ĩkũ. Cukuru ĩno ĩkoragwo Juja sub-county no boundary-inĩ. Na arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũcokia riri na kũhe mwĩhoko arutwo a thukuru ũyũ, gĩkundi kĩmwe kĩa wendi mwega nĩ gĩtabanĩria igongona rĩa kũhanda mĩtĩ thukuru-inĩ ũyũ ũnyitanĩri-inĩ na arutwo, ũndũ ũrĩa makeneire na njĩra nene. Tũrongoreirie kũhanda mĩtĩ makĩria ma milioni ĩmwe thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte, na thaa ici tũratageti kaunti mũgwanja. Tũcoke tũma tũgũcoka tũhande kaunti iria ingĩ ciothe nĩgetha bũrũri ũyũ witũ mĩtĩ ĩkorwo ĩ mĩingĩ, tũkinyie forest cover ĩrĩa thirikari yugĩte ya 10%. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie andũ a wendi mwega kwĩrutĩra na kũririkana thukuru ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mamũkĩra mathomo na njĩra ya raithi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Elena wa Gacumo.